Society no itu ya Mwea Rice Growers Multipurpose Cooperative Society ni ikoragwo na banking yao na niyo twitaga Rainisha. Mwea Rice Growers Multipurpose na Rainisha ni society imwe ni ya magetha iria ingi ni ya mbeca. Arimi othe tumarihagira kwa Rainisha tondu kuu no magatite ciana no kumaheagirwo maroni kwao riu koguo tugateithania murigo nuthu kwa nuthu. Uhoro wa mbeca ni wa Rainisha, uhoro wa mucere ni wa Multipurpose. Na koguo arimi eitu gutire murimi ungiaga mbeca na gutire murimi ungiaga kuria kwendia mucere tondu mandu acio meri ni moetwo ni societies ciao cieri. Twina gikero muno ni undu wa thirikari ni undu wa gututhondekera ndemu, turathondekeirwo ndemu. Ndemu iyo ni gututeithia muno tondu ni kuongerera mai moka ni tugukorwo tukirima mucere muno. Noguo turarima mucere muno noguo tugutwara gwi sister society itu iria itwendagiria mucere na niyo itagwo Mwea Rice Growers Multipurpose. Matwara kuu mokaga kurihirwo thiini wa Rainisha tondu niyo bengi ya arimi. Marihirwo kuu ni meragwo magatecea makahota kuoya maroni maria meguthi na mbere kumateithia guthomithia ciana maundu ta mathibitari mothe makorwo makihucika thiini wa bengi iyo ya maroyo. Ndeithĩtie muno hata tani tondu akwa ni cukuru ni tukaga mundu interest shares iria agatite ukoya roni rwa cukuru wariba na warima ugacoka ka apply ringi ni undu nayo ni twaranaga na arimi hindira ithue twakura nitho tukinyite kiongo kiu gia kuhe mwana oeka na njira ya kumahe migunda nira mahotithia mahota gwikuria kimuturire makahota guthomithia ciana ciao makahota gwaka nyumba njega ona kuhitukira he Rainisha aingi anake aitu mena bikibiki nondu ni mateithĩtie kwa roni.